nitoke kwa likiusa, lakini Jehova amekuja kubomoa. Ni mahoya ma guthaithanirira bururi na ma gutherithia kigongona giki kiria kiahuthikaga guitira njamba cia mau iria ciari muhari-ini wa mbere kuhurana na nyakeru. Mahoya maya mararehete hamwe makiria ma atongoria igana rimwe kindini aria maranyitanire na amemba bamiri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Witugite atiriri haria hebirari haria horaga ni igori baba hau ni hathahu na tutike handa kigongona ho ithe witu muthinjiri he hathahu. Giki nikio kiari giitiro haria andu maitagwo ni muthungu na riu thakame iyo ni aragia na yaria ni cokagirira andu tondu ni thakame ina kirikaniro. Tukire guku Githunguri tondu haha niho andu maitagirwo na niho hari kihumo kia andu kurira magikua ni mathina. Ateti wa gicigo kia Mount Kenya ni ureyumiririe na njira nene Atungatiri makiyukia mweke uyu kuhoera urumwe wa muingi wa gicigo giki. Anene itu aria marahoya vote aria marathiruka bururi witu makihoyaga iti mahunjie thayo torithi tukirite twanjie kuhunjia thayo. Ihinda-ini riu ni marahoire thayo wa bururi uriri urugari wa githurano twerekeire uthiite na mbere kwambatira. Ati itu tundamahoya meke campaign mena thayo, meke campaign ya wendo tondu uria Ngai athurite no gathana ucio no gathana. Ambiriria o muthi ni gukugia na ugaruruku munene thiini wa political domain na social domain. Uria wari murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Anyokabi wa Gathesha ni aragithirie kiene mĩario ĩkoretwo ĩkĩrekererio ni amwe ateti na muno makiria ya kwagira andu akuru gitio. Mia Central ne mehinya muno ne strong ne marua rutaga wira muingi, but they don't have that support ya family. Ithitatie katagwo masingo thitigwo gikuyu kimenyerete gwitwo masingo umuthi ni twafunja na ni twarega uhoro ucio. Makinyita baru mĩario ĩno ya Nyokabi Atungatiri ni maraugire ni megwika uria wothe mangihota gutigira amwe aria makoretwo makirekereria mĩario mĩoru ya kwagira aria gigitio ni matacokerio makinya make watho. Kwoguo twi bururi ni turoria thirikari yo ikinya ni undu wa mundu uyu rarumire maitu na aria othe mararumana tondu turarera ciana ikiroraga uria kurekwo na nikio twina thina bururi-ini. Mĩario yao yukite riri mukenya umwe uria ukurikanite ta Cosmas Choi uria wikaraga bururi-ini wa Amerika thiete na mbere kuhitwo na gukirirwo kuma kona ciothe thutha wa kurekereria mĩario ya kwagira mama ngina gitio. Aruma maituguo orume maituguo mandiko maigaga wagirirwo ni gukua. President witu ni ingimuria arie na President wa America Joe Biden na mundu ucio arivokirwo citizenship acoke arehwo Kenya athitangwo na sheria cia Kenya. Ripotera Kameme TV retora kwa neno gari wa Kamau.